Tharĩkĩra cia ito iria cikoretwo ikiumĩra kaunti-inĩ ya Lamu cithararĩtie mĩhang'o ya gĩthomo makĩria matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie mũtitũ wa Boni, na arutwo aingĩ magomeire irathi magĩkwĩra atĩ gũthiĩ gũthoma nĩ kwĩiga ũgwati-inĩ wa itoi cia Al-Shabab. Kutoka imeanza hii mambo ya Al-Shabab, elimu ilikuwa iko chini sana kwetu, na hususan watoto wetu wengi walikuwa wakipata alama ya chini kwa sababu ya uoga. Usalama ilikuwa si mzuri. Gũcokeria arutwo nyota wa gĩthomo, thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ mũgũnda wa ĩka 94 gĩcagi-inĩ kĩa Bargoni cia kũhũthĩrwo gwaka cukuru wa sekondari. Maabitha ũgitĩri kaunti-inĩ ya Lamu merĩte ũrĩa ũhetwo kandarathi ya waki ũyũ atĩ ũgitĩri wa arĩa mehokeirwo wĩra wa kũrũgamia thukuru ũyũ nĩ ũkũgacĩrithio. Tunajua kwamba huu mradi ulifanywa sababu ya kiusalama. Tunataka kuaddress hii area yetu ya area za Boni, ndio vijana wetu wapate pahali ya kuja kusoma, ndio tuweze kuleta Wakenya kutoka sehemu zingine za Kenya, ndio iko national school, wakuja wa interact na hii jamii na tuweze kufungua hili eneo. Hakikishie contractor kwamba hii area tuko na usalama wa kutosha. Tumeimarisha usalama kabisa katika kaunti hii yetu ya Lamu, hata akitaka kwenda kuleta material kiunga. Hii leo tumekuja kupatiana site hii kwa contractor ambaye atatujengea hii shule, na vijana wetu waweze kuwa shuleni na waache kujiunga na vikundi ambazo zinahatarisha usalama, waache kuingia kwa mafundisho ya itikadi kali ambazo zinaweza kuwafanya waelekee njia ya kuwa waharamia ama watu wabaya. Mũgũnda ũyũ ũgũkuua thukuru wa sekondari ũrĩa ũgũkorwo na ikĩro cia thukuru iria cirĩ igweta gũkũ bũrũri-inĩ, na igũrũ rĩa ũguo no gũgũkorwo na thukuru ũngĩ wa kothi cia moko, na ici cierĩ cigwakwo na mũigana wa ciringi mirioni 347. Shule hii ambayo inajengwa na iko na Technical Training Institute, iko na high school na iko na primary school, ni manufaa makubwa kwa wakaaji wote wa Lamu County kwa ujumla. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.